Mwihoko wa arimi a kahua uria utoire woinamite kwa ihinda iraya riu waya kwarahuka weru kuona thirikari riu ni yambiriirie kwarira mitaratara ya kunyorotha sekta ino. Warike uta kahua bagiti becha igicoka gukinya gwatuka becha gutiri tondu becha kurai na siri kana ringi na ringi kahua gatirari kega. Ni nikio ndanda gwakijire handu ya ndoni atirandeirie undu ni ndambire gwateba ngiuga kangigacokia biari no gwathondeka ngagathondeka hindi iyo no ndagika ici ni kahua ndikurima. Hari mamwe ma matacokia maria magathikitwo kurigana na minister wa iganda na wonjoria Peter Munya ni hamwe na gutigirira kahua kariendagio imwe kwa imwe nja ya bururi na niguo guthengia turia nime turia tukoretwo tukihahama arimi. Ningi ni ugite arimi othe ni megukorwo makiandikithio na kuheo namba kiumbe iria irihuthiragwo ni thirikari hari kumakinyiria uteithio ta bataraitha. Tucoke tutigirire ati murimi ucio wa kahua akinyia kahua gake githii-ini kahua karia akinyirie ni kwa kuirukana kamuci na ningi twathie thoko nene cia nanja tutigire murimi itu ni aheo mbeca iria imwagiriire kahua gake uria kagiriire tondu kahua ga Kenya ni kahua karia kari bata muno thiini wa thi na koguo turauga murimi ni agutiga kunwo guoko. Mogaruruku mangi ni hamwe na gutabanio thuthuria hari thothaiti ciothe cia kahua hamwe na guthorima mathire maria mari kuo nginya ihinda-ini riri na aria mekunyitikana maugumitie mbeca icio makorwo makirangithio bao-ini. Murimi ni agutiga kunwo guoko turenda murimi kimera gigioka agakoragwo ihariirie ati oguo kimera gioka gia kuhanda na gia kugetha noguo kimera ya gukoya mbeca gigoka kiagiriire wega ati kahua karia gake endirie nikio mbeca iria arona. Mogaruruku maya mokite riri President Uhuru Kenyatta akoretwo amurite kamiti ya mwanya ya gwika mogaruruku sekta ino na iria ikoretwo igitabarirwo ni muikariri giti wayo Professor Joseph Kea.